Kulikuwa tumeandamana maandamano ya amani. Ilifika pahali tumeanza kurushiwa tear gas kigafla tu, unaona, tumeanza kurushiwa tear gas, ndio hao watu mbio mbio. Kuna mama wako na watoto kwanza, hiyo ndio kitu inatuuma. Kuna wenye walilia tear gas, mtoto ana collapse kufaint ya tear gas. Hapa ndo tulikuwa sasa, ndio scene inafanyika hapa, ndo maaskari walikuwa, watu walikuwa pale na ilianza kitu saa 6. Ndio Saa hiyo 6 ya mchana? Eh, ndio hiyo maneno ilianza. Tukaandamana, tukaandamana. Hiyo masaa sasa ya Kisanga ilianza kitu saa 9 hapo, saa 10. Makarao wenye walikuanga hapa walikuanga na gari tano, kulikuwa na OCS na hao wengine kulikuwa na GSU watatu, hao wengine walikuwa ni mapolisi wa Kasarani kwa DO na pande ya 44. Unaona? Wĩna kĩroto gĩa kwĩgwatĩra nyũmba cia gũkomborithia, ndũgatangĩke rĩngĩ. Nĩ tũrakwenderia ngoroba ya floor 5 harĩa barabara nene ya Thika Super Highway thutha wa Kenyatta University KU. Ngoroba ĩno ĩna mũigana wa units 43 na ĩikarĩire mũgũnda wa fiti ya 70 by 30. Na ndeto njega nĩ atĩ o mweri nyũmba ĩno ĩingagĩria makĩria ma ciringi 350,000. Nyũmba ĩno tũramĩendia ciringi mirioni 37 tu. Nĩguo kwĩgwatĩra nyũmba ĩno na ũhoro makĩria, tũhũrĩre thimũ namba 0728 316 057 kana 0797 751 913. Wĩhĩke marigiti nĩ tene mboga itanahoha. Yes, mwiroreri wa Mombis TV, tukunyite ũgeni gũkũ Mombis TV na tũgũcokerie ngatho inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Haha tũrĩ nĩ mwena wa Gĩthũrai gĩa 45 na ndĩraigua kwĩna tear gas bado ĩrĩ o rĩera-inĩ, na twagĩkinya nĩgetha tũkĩmũmenyithie ũrĩa maũndũ makĩhana thutha wa Gĩthũrai gĩa 45 gũ trend ira ũtukũ guothe. Andũ nĩ mararia ũhoro wa Gĩthũrai gĩa 45 na haha tũrĩ nĩ kĩwanja gĩa Gĩthũrai gĩa 45, na haha ndũgamĩte ta ũguo ũrakĩona haha handĩkĩtwo "Ruto must go", ũguo nĩguo handĩkĩtwo. Mwĩroreri, ta rĩngĩ mũndũ wĩ haha, ta rĩngĩ mũikari wa gũkũ Gĩthũrai-inĩ ũĩ wega haha tũrũgamĩte harĩ kĩwanja gĩa gũthakĩra mũbira. Nĩ haracoka harakĩirigwo, arĩa mathakaga mũbira gũkũ maragĩcoka marakĩingatwo, na ta ũguo ũrakĩona haha nĩ henje, ngwĩciria nĩ mũthingi, ndiũĩ nĩkĩ kĩrambĩrĩtie gwakwo, ndiũĩ nĩkĩ marakaga haha thutha wa gwĩkĩra rũgiri na kũgirĩrĩria arĩa mathakaga mũbira gũkũ matigakorwo magĩthaka rĩngĩ. Na nĩ ũrakĩona nginya kwĩna nginya post cia thitima. No rĩu mũthenya wa ira arũrũngani arĩa mararũnganaga, arĩa marathiaga taũni, kũrakĩrĩkana atĩ aingĩ maumaga bara ĩno ya Thika, kuma Thika ũguo, angĩ maroka mararũgama gũkũ Gĩthũrai na angĩ marahũra kambĩ gũkũ na marauga kĩwanja gĩkĩ nĩ kĩgrabĩtwo, na marauga kĩwanja gĩkĩ nĩ kĩao, na mararuta rũgiri ruothe rũrĩa rũrekĩrĩtwo gũkũ. Na ngwĩciria hena video ũkĩonete nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, hena video ĩ harĩa Castro Media Facebook, nĩ ũgũkĩona scenario kana ũrĩa kũrakoretwo gũkĩhana gũkũ. Gũkũ nĩkuo thigari cirateng'eranagia na aikari a gũkũ, na ngari ĩyo kũratuĩka ĩracinirwo ya borithi, ĩracinĩirwo harĩa. Ngwĩciria muoyi wakwa wa mbica nĩ ũgũtwara harĩa nĩgetha mwĩroreri akorwo akĩona harĩa ngari ĩyo ĩragĩcinĩirwo, ĩracinĩirwo harĩa ngari ya borithi. Na kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ ngwĩciria arĩa maragĩcinĩte ngari kana aikari a gũkũ nĩ maragĩũkire kuoya matigari, magĩthiĩ magĩethe ũboco namo matigari ma ngari ĩyo. Ta ũguo ũrakĩona haha, haha nĩho haracinagĩrwo ngari ĩyo, na kũrakorwo kwĩna scenario njũru mũno mathaa ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ira. Na ta ũguo ta ũguo kũrakĩoneka kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, gũkũ nĩkuo tũronaga video cia ũtukũ, thigari cigĩteng'erania na aikari a gũkũ, na kũratuĩka namba ĩtekĩrĩtwo mũkonde ya andũ nĩ makoretwo makĩũragwo gũkũ mwena wa Gĩthũrai. Na ũũ nĩ thutha wa riboti iria cirakinyaga mũthenya wa ira atĩ hena aikari a gũkũ marathire maroraga mũthigari ũmwe na tarĩngĩ maragĩcina ngari ĩyo ndĩramuonia haha. Koguo thigari cirakorwo ciĩna marũrũ mũno, kũratuĩka marahũthagĩra live bullets. Hena video cira circulate nenda-inĩ cia ũkinyanĩria barabara-inĩ ĩno ya Thika Road harĩa andũ marateng'eragio nĩ thigari makĩhũra rithathi andũ aingĩ mũno. Nĩ kũratuĩka atĩ makĩria ma andũ, no tũtiĩkĩrĩte ũhoro ũcio mũkonde, no kũratuĩka hena andũ me thibitarĩ. Arĩa mararathĩtwo live bullets na angĩ gũgagĩtuĩka atĩ nĩ marakuire, nginya atumia a thoko. Kũragĩtuĩkaga atĩ mũthenya wa ira mũndũ arakoragwo akiuma thoko kana thoko-inĩ yake akahũrwo rithathi, no ũndũ ũcio ti ndwĩkĩrĩtwo mũkonde haha. Kĩrĩa gĩatũma tũke haha nĩ gũkũmenyithia ũrĩa situation rĩu ĩkĩhana gũkũ mwena wa Gĩthũrai. Toguo ũrakĩona nĩ tuonete atĩ andũ aingĩ mũno nĩ macokereirie mawĩra-inĩ mao, andũ me mawĩra-inĩ mao, ona ndũngĩgĩtua atĩ hena ũndũ mũru ũrakĩrĩ kuo mũthenya wa ira. Kĩwanja gĩkĩ nĩkĩo ngũkuonagia haha. Haha nĩ Gĩthũrai gĩa 45. Andũ aingĩ arĩa moĩ Gĩthũrai, haha nĩ kĩwanja kĩrĩa andũ mathakagĩra mũbira. Harĩa nĩ rũĩ, harĩa hena rũĩ rũhĩtũkĩte harĩa, rũĩ rũrĩa ngari mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku he ngari ĩrĩga kũgwa hau na andũ magĩgĩkuĩra hau, magĩgĩcoka magĩkĩra rũgiri rũu. Rĩu haha nĩho andũ matigĩirio nĩgetha makorwo magĩthakĩra mũbira, no kũratuĩka hena andũ, ndiũĩ kana nĩ ateti, ndiũĩ kana nĩ tycoons a gũkũ, moete kĩwanja gĩkĩ na gũgagĩtuĩka atĩ gũtikĩrĩ na ũhoro wa gũgĩthaka mũbira rĩngĩ. Na ũguo ũrakĩona ĩno nĩ foundation, tũtikĩũĩ nĩ yakĩ, nĩkĩ marenda gwaka, ĩgagĩkenjwo hau nĩgetha makorwo magĩthiĩ na mbere na mwako wao. Na rĩu ũguo tũrakĩaria gũtirĩ mũbira ũgĩthakagwo haha. Andũ arĩa moĩ ũhoro wa Gĩthũrai, nginya cukuru nyingĩ nĩ ciarehaga ciana gũkũ magakorwo magĩthakĩra gũkũ mĩbira yao, no ihinda rĩrĩ haha hatigũgĩthakĩrwo rĩngĩ tondũ nĩ henje mũthingi, ndiũĩ nĩkĩ kĩrenda gũgĩakwo haha. Nĩho ũndũ wothe kana maũndũ mothe ma Gĩthũrai maraumĩrĩire haha thutha wa thigari kũgeria gũteng'erania na andũ arĩa mararũrũnganaga nĩgetha makorwo makiuga atĩ macokerio kĩwanja gĩkĩ nĩgetha makorwo magĩthakĩra mũbira. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana gũkũ mwena wa Gĩthũrai, mwĩroreri wa Mombis TV. Na niĩ ngũhoyaga, angĩkorwo ũrerorera video na ndũrĩ ũra subscribe, ngakũhoya subscribe na ũhinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Taguo ũrakĩona hena aikari maikarĩte o haha, tondũ aingĩ nĩ mokaga kũhurũka o haha. Na nĩ ũrakĩona harĩa hena kanyũmba karĩa kamabati kandĩkĩtwo sports liaison office, nĩ obici ya sports. No ta ũguo ũrakĩona haha, ngwĩciria andũ matiragĩthaka mũbira rĩngĩ. Ndiũĩ sports ĩyo ĩgũgĩtwarwo kũ, tondũ mũthingi ũrĩa ũrakwo haha ngwĩciria ta rĩngĩ hena kĩndũ marakĩenda gwaka haha. Koguo andũ arĩa mathakagĩra mũbira haha mwena wa Gĩthũrai matigũgĩcoka gũthakĩra haha. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana, mwĩroreri. Ta ũguo ũrakĩona, maũndũ nĩ macokereire ta kawaida. Ũguo kũrahingĩtwo bara mũthenya wa ira, Thika Road, Thika Road yothe nĩ ĩrahingĩtwo mũthenya wa ira, no thaa ici ngari nĩ cirathiĩ wega cigagĩthiĩ nginya taũni. Tũtikĩũĩ taũni gũkĩhana atĩa, no nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũmenyithia ũrĩa maũndũ makĩhana. No ihinda rĩrĩ mwena wa Gĩthũrai maũndũ me sawa biũ. No tiga rĩu wĩ hakuhĩ nĩ ũraigua ũhoro wa tear gas, nĩ ũraigua tear gas ĩkĩnunga, andũ nĩ marahĩtũka magĩathimũraga, nĩ kuonania kũrarĩ kũru mũno mũthenya wa ira, kũrarĩ kũru mũno rĩera-inĩ. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. Tũgũthiĩ na mbere na kũmũmenyithia, na ndiũĩ kana ta rĩngĩ nĩ tũgũkĩona mũndũ tũgũkĩaranĩria nake nĩgetha agĩtwĩre situation ĩrakoretwo ĩkĩhana atĩa. Reke twethe ũmwe erĩ nĩgetha makorwo magĩtwarĩria ya. Yes, toguo ndagĩkwĩra, mwĩroreri, reke tũkĩaranĩrie na ta rĩngĩ andũ arĩa marakĩrĩ ho mũthenya wa ira ũndũ ũcio wothe ũkĩhanĩka, nĩgetha matwĩre situation ĩrakoretwo ĩkĩhana atĩa. Sasa ni mambo? Poa sana. Naweza penda uambie mtazamaji unaitwa nani? Mi naitwa Irosh ama Michael Irongo, natoka Githurai 45. Hapa tuko, hapa kwenye tuko Clayworks. Tunataka kusema yenyewe hii serikali, jana kulikuwa tumeandamana maandamano ya amani. Ilifika pahali tumeanza kurushiwa tear gas. Kigafla tu, unaona tumeanza kurushiwa tear gas, ndio hao watu mbio mbio. Kuna mama wako na watoto kwanza, hiyo ndio kitu inatuuma. Kuna wenye walilia tear gas, mtoto ana collapse kufaint juu ya tear gas. Hapa ndo tulikuwa sasa, ndio scene inafanyika hapa, ndo maaskari walikuwa, watu walikuwa pale, na ilianza kitu saa 6. Ndio Saa hiyo 6 ya mchana? Eh, ndio hiyo maneno ilianza. Tukaandamana, tukaandamana. Hiyo masaa sasa ya kisanga ilianza kitu saa 9 hapo, saa 10. Makarao wenye walikuanga hapa walikuanga na gari tano, kulikuwa na OCS na hao wengine kulikuwa na GSU watatu, hao wengine walikuwa ni mapolisi wa Kasarani kwa DO na pande ya 44. Unaona? Sasa venye walipiga watu na tear gas, tear gas zao ziliisha, watu wamekasirika, walikuja wakiwatupia mawe. Mapolisi si wameishiwa na kitu, ni kukimbia. Wenyewe waligongwa, kuna wenye waliumia, bado kuna polisi tuliokorea hapo, hatutakataa bado si bado ni mutu, unaona, lakini venye wanatufanyia si poa. Kuna watu walichoma gari, gari ya polisi moja, hizo zingine zikaenda. Sasa kitu saa 1, saa 2 wanajeshi wakaingia, mapolisi wakukuja tena venye walienda kitu saa 2. Wanajeshi wakakuja wakimimina mimina tu hizo zao. Marisasi. Hizo, marisasi marisasi marisasi. Kitu unaona hapo kitu 2:30 tukasikia kuna kijana amepigwa risasi. Amepigwa risasi, kwenda kuangalia alikuwa kwa klabu, amepigiwa headshot hapa ikatokea hapa. Walimkuta kwa klabu ndani? Si wanapigia hapa kwa highway, wanaenda na gari hivyo, wanafika pale wanarudi. Unaona, na wapigi juu, wanapiga hivi straight. Sasa ule alipatikana pale, bado kuna mama alipigwa risasi 2 za zilipitia kwa mgongo, zikatokea kwa tumbo. Huo tulimwacha St John, St John wakamkataa, tukaacha kitumwa Kiambu. Hapo sikufika. Lakini ule mama bado tunamuombea tu Maulana asurvive. Bado kuna mama mwingine bado alitoka na tawake amepigwa risasi ya mguu. Huyo naye hatujui venye alienda. Hiyo tu ndo maoni yangu. Bado wazazi wetu wanaumia. Wajalipa nyumba, vitu wanapandisha. Angalia bado sisi maasula. Akiingia alisema nataka kutusaidia sisi maasula. Saizi hatuangalii ile wheelbarrow, hata watu wanasema hizo wheelbarrow sasa ni atapanda tuone kama zitame. Na yenyewe chuma haiwezi mea hata ipandwe. Unaona? Hiyo tu ndo maoni yangu. Niulize, mbona mlidecide kukuja hapa hivi, na hasa ni nini ilikuwa inafanya ikue hapa ndio point ya maandamano penye iko, na polisi walikuwa wanakuja kufanya nini hapa? Tulikuwa wengi kutoka Thika. Kulikuwa kumejaa hivyo mpaka Tao, unaona? Sasa mapolisi walikuwa hapa. Ile maandamano sasa watu wamekasirika, wameasha taya, unaona? Hakuna gari zinapita obvious. Hao wameanza kurusha tear gas, kurusha tear gas, kurusha tear gas. Watu wamekasirika. Sasa venye waliishiwa, jua kuwa tena wengi hivyo. Raia ikakuja nao, ikaresist nao, unaona? Makaroko na wameshindwa ni kukimbia. Wenyewe walipigwa. Bado si ati ni kupenda kwetu, ni hasira. Na hasira hasara bado, unaona? Bado kuna mwenye alikuwa chomea hapo lakini tukamtoa, bado akaenda akapigwa na hapo mbele. Yenyewe watu walikuwa wamekasirika. Sisi masola tumekasirika juu. Kuna speculations ati kuna polisi wa Githurai aliuawa. Hiyo mambo wewe unajua? Hiyo sijui, hiyo sijapatana nayo, lakini nasikia sikia tu fununu kitu kama hiyo. Bro hujaongea, sema kitu. Mimi ningependa kusema, mimi kwa majina naitwa Timothy Enoch. Mimi jana ambapo nilikuwa hapa, hiyo vitendo zikifanyika, ambapo raia ilikuwa imetulia tu pale, ambapo wenye makara walikam wakapata raia tuko pale, mgomo wetu tumeasha taya, wakaanza kurusha tear gas, ambapo ndio mavijana wakakuja wote hapa. Kitu inafanya main watu walikuja hapa mavijana ni ati hii uwanja ni ya sisi mavijana, tulikuwa tunachezea hapa ball, maredami, bado watu wa streets, na bado watu wengine vijana tu yani rika yetu, wengine kutoka huku hapa hapa ndio tukamkupigia zoezi yetu, ambapo sasa tulipata hii fence yote ambapo ilikuwa imepigwa mabati, imefensiwa. Hatukuwa tumeambiwa, hakuna hata kitu ambayo yote tulikuwa tumeambiwa si mavijana. Sasa tunashindwa ni aje, ambapo sasa ndio hadi ya maana watu walikamu wakaanza wakangoa hizo mabati, ambapo hii uwanja tukaanza venye inasemekana, ambapo wenye walikuwa wamechukua ni Kashagwa na Sakaja. Na sasa si tunashindwa si mavijana, sasa tulikuwa tumeletewa mali hapa ndio tulikuwa tunachezea. Itaendaje na sisi peke yetu, itaendaje sisi maredami? Sasa sisi ndio wanaanza kututoa na ubaya, na ni mali wametupata kutoka kitambo, kutoka hadi enzi ya Kibaki bado tumeishi kuchezea hapa. Mbona yeye akuje? Hata ilikuwa niwaulize kuhusu hiyo swali. Tunaona kuna foundation imechimbwa hapa. Hata si foundation, hata hatukujua ikiendelea. Tunaona walikuwa wamefence, hatuoni ndani. Sasa jana ndo tumekuja tukaona kisanga, hata ni kustuka tunastuka. Ni kazi already imeanza. Sasa hizi tutachezea wapi? Ni uwanja wetu tunyang'ana, ni si uwanja kutoka, ni uwanja kutoka zamani, kutoka hadi nani bado vizuri. Ile mchanga tunaweza penda waturudishie tu hapa. Grao irudi venye ilikuwa ya kawaida. Sima vijana wenyewe tusiumie, bado wenyewe tuko wengi, sio sisi peke yetu. Nao ndio wanasema tuko karibu timu kama 18 zenye zinakuja, sio ya Ruiru, ambapo wakitaka tufanye talent, unaona, ambapo wakifanya hivyo pia tunaonanga watoto wa shule hadi watoto wa shule ambapo bado kama bado wanachezea kwa hii uwanja weekdays. Sasa tulistukia kulingana na vile tunaona ni kama wanataka kujenga hapa nyumba, ambapo wangejulisha watu waambie ni hivi na hivi, mtu afanyange tu bora Bora tu kufanya juu ambapo Hawa walikuja. wanafanya juu wako na nguvu. Wenyewe sisi tunajua wenyewe hatuna nguvu. Sisi hatuna nguvu Na na tuna hatuna na ndio maana pesa. tunashikana, sisi tunajua umoja ni nguvu. Umoja Sisi ni tunashikana nguvu, kama sisi wenyewe tunashikana tunajua tukiwa wezi wote. tusaidia hivi na hivi. Wacha mimi nikuje nishikie mtu kama wewe mwenye najua utanisaidia hapa na hapa na hapa. Tunashikana, tunaweza funika hata hii mchanga tu. By the way tuko wengi, simekwambia tuko karibu timu 18, bado kuna watoto, unaona. Hao walimu tutasaidiana zile pesa, tukomboe tingatinga iturudishie mchanga. Hii grao wenyewe wakitaka kutufanya tu vibaya ni watutoe kwa hii grao wenyewe, hapa tutasikizwa hapo. Sasa tutatumia kifua juu wenyewe hii grao hapa ndo tumejilelea, alafu wakuja kutunyang'anya saa hii, na tena hata watuambia ati kuna notice ati yeye hivi na hivi, ni kukuja mnaambiwa tokeni, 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 tokeni na wana fence. Hiyo ni nini? Hiyo si haki. Wako na pesa, si hatuna pesa. Bado watumie sheria, Eh. tunajua sheria, watumie sheria. Wow, thank you very much. Tumeshukuru kukubali kuongea na sisi. Mwiroreri ta uguo ũrakĩigua aya nĩ aikari a gũkũ mwena wa Gĩthũrai na na nĩ makoretwo na ruo rũingĩ kuona kĩwanja kĩao kĩrĩa mathakagĩra mũbira nĩ gĩkoretwo gĩkĩoywo na nĩ ũrakĩigua nĩ marakĩmenya nginya kana bununu iria ciramakinyĩra nũ woete kĩwanja gĩkĩ na ta ũguo ũrakĩigua gũkũ mwena wa Gĩthũrai mũthenya wa ira kũrarĩ kũhiũ kũhiũ mũno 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 makĩria na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũ update ũhoro waigiĩ na gũkũ Gĩthũrai ũrĩa maũndũ makĩhana nginya ihinda rĩu rĩngĩ. Bye bye. Hata wewe sasa, sasa ni wewe, sasa ni wewe. Wajamaa, twende, twende, twende. Twende nayo, twende nayo. Wacheni, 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 twende. Chukua hiyo, gonya, gonya hiyo, gonya hiyo, gonya hiyo, goma hiyo, toma, toma.